Nidamuga hithi aduwa gai, kwa malito ajita kwa mwagi wagi shira, gikule hera, ruigarua mana kumaki kwa ine kia gai. Umothe teta tuwali yohoro wegie kwe igiri ya goru. Tuwanonami fila igitha kuo. Nokona ado, maki igiri ya goru kwao. Dera kwa kwa matigira gia todo ne mareda. Ni ukuona andu arĩa meharĩa makĩgitĩra ngũru ndĩkaingĩre makĩgerera othe mangĩhota no mahĩtia makahanĩka na makaingĩria kwao. Mũtũrĩre ndũngĩmenyekana nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno tũtangĩhota kwerethera. Na maita maingĩ nĩ ũkuona ona ũngĩgeria wothe ũngĩenda maũndũ nĩ marathũka no ũkona ũkĩingĩria ngũru kwanyu. Kona nĩ mũirĩtu nĩ angĩendire mũno mũtũrĩre wake ũkorwo wĩ mwega nĩ agĩa mwana. Atahikite. Ona kana kimwana nikiehigisha na nikiagia mwana kitahikanetie. No ndira kuririkania atiriri. Ngai ndarekagia na ithuĩ tondũ nitwa igiria ngũru. Ni kuririkana rwa Samson. Samson yarĩ mũndũ wĩ hinya mũno na mũndũ wendetwo nĩ Ngai. No nitwa nĩ yarĩ na ũhũthũ wake na akĩigiria ngũru. Nĩ aigiririe ngũru na mũtũrĩre wake ũkĩhana tũgũthira. No tondũ kochi ũrĩa mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ Ngai rĩ. Samson agĩkinya gũkua rĩ, nĩ erire Ngai, he kahinda kangĩthake, ndirikana ũguo hana. Na Ngai akĩmũririkana. Na maandĩko mekuga atĩrĩrĩ, Samson akĩingĩria ngũru gũkĩra ciothe ataraingĩria. Akĩũraga Afilisti aingĩ gũkĩra arĩa oragĩte rĩrĩa arĩ muoyo. Nĩkĩ kĩratũma wĩmene? Nĩkĩ kĩratũma wone ta Ngai atangĩkũhũthĩra? Tondũ nĩ waingĩririe ngũru. He Ngai kamweke, nĩ ũkũhahũka ũngĩona ũrĩa egwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Njĩtagwo Mwangi wa Gĩcĩra, rwĩga rwa mana, Ngai akũrathime.